Thutha wa ceceni ya Njata TV gũgũtambũrũkĩria mĩtangĩko ĩrĩa ĩtũngagwo nĩ aikari a Narok na Gatuma kumana na wagi wa bara ya gũtuĩkania matũra maya, ũndũ ũrĩa wĩrĩga gũcũngĩrĩria gũtharara kwa mathiko na mũthia mwĩrĩ gũcokio nyũmba ya kũiga akuo mwena wa Maragwa. Kũrũmĩrĩra ũndũ ũyũ, mũcemanio wa hinahi nĩ ũtabanĩtio gatagatĩ ka aikari a matũra maya, rũhonge rwa ũgitĩri hamwe na agai a mĩgũnda kuma thirikari-inĩ ya Murang'a. Mũcemanio ũrĩa muoroto waguo nĩ gwetha kĩhonia kĩa thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo kwa mĩaka mĩingĩ. Na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ tuona njĩra, na nginya thurĩre mĩaku arikaria mũthuri wakwa matirĩ nginya atumia, tondũ wa kũgererio ahiki wahoerwo njĩra ũmũthĩ watwarwo wona kũrĩ wagererio mũthenya ũyũ ũkericũkwo na nĩ ũretĩkĩrĩte kũhika. Na kuona mapu ĩrĩa ĩkũhũthĩragwo gwetha njĩra harĩa ĩrĩ nĩ ya mwaka wa 1967 na ĩrĩa yonanirie gũtirĩ njĩra, nĩ gũkinyanĩrio atĩ gwethwo mapu ya mwaka wa 1963 mwena wa Nyĩrĩ, kuona aikari mahinyĩrĩirie nĩ kũrĩ njĩra ya mũingĩ. Ona twaye aiki matarĩ na njĩra nĩ twareherwo mĩgũnda ĩngĩ, tuona kũrĩ andũ angĩ njĩra ĩkĩigwo matahotete gũkorwo mĩgũnda ĩkĩigwo matahotete gũkorwo marutĩirwo njĩra kũringana na mapu iria twĩ nacio. No tũtirenda kuga gũtirĩ njĩra, tũroiga kũringana na mapu iria ĩho rĩ ndĩrĩ na njĩ, tũrenda ku engage further, tũrore mapu icio ingĩ, tondũ kũrĩ andũ maroiga marĩ na first edition, tũrore first edition nayo rĩ kana nĩ ĩronania kana kwĩna njĩra, nĩgetha ngorwo kwĩna njĩra rĩ surveyor moke macirute. Na angĩkorwo gũtikuoneka kũrĩ na bara kũringana na mapu ĩrĩa yetereirwo ya mwaka wa 1963, kwĩrĩkanĩte ona kaba thirikari ĩrutĩre kũgũrĩra aikari aya bara. Tũkũrũmĩrĩra, tũkũgeria ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra andũ acio nĩ meka atĩa, nĩ mona njĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũhoyaga njĩra kwa mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo atarĩ na njĩra ya kumĩra. So it is a responsibility, we have a responsibility as government gũtigĩrĩra andũ acio nĩ mona gwa kũgerera na nĩ mona njĩra. No in the meantime, as a stop-gap measure, twambe tũrĩme mũbutĩti ũcio wothe nĩgetha andũ arĩa mangĩhota gũkinyĩrĩka tũmakinyĩre, tũcoke rĩu tũmenye acio angĩ nao arĩa matekũhota gũkinyĩrĩka rĩ, tũgĩethaga mapu icio ingĩ rĩ tũkũhota kuona kĩhonia atĩa. Gũkĩrĩ ũguo, mũjumbe wa Ng'araria Simon wa Mwea nĩ ũrĩtie mũingĩ kuonania ũkirĩrĩria o rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere gwetha kĩhonia. Barabara ĩno to nĩ ya thirikari, twambe tũmĩtũmĩre yo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha wananchi acio matarĩ njĩra makorwo makĩmĩhũthĩra kwa muda mũira tuonete mapu ĩyo ya 1963 tũtigĩrĩre andũ aya aitũ nĩ mateithĩka. Nayo bamĩrĩ ya mũtigaire Peter Mwangi na ũrĩa wacokirio mocarĩ-inĩ kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩa wagi wa bara ya kũgeria mwĩrĩ nĩ ĩrũmĩte kĩni na kuga matigũthika Mwangi o nginya hĩndĩ ĩrĩa bara ĩkaheanwo. No rĩu nĩ tũrakinyire mũico, tũroiga atĩ ithuĩ arĩa meho tũtigĩtwo tũtikwenda ciana citũ igakinya handũ ituĩke nĩ ikahoera njĩra. Reke my brother atuĩke nĩ weka gondu karĩa gegũtũma gekuonia bamĩrĩ ĩyo yothe ũtheri, na nĩgetha Kenya memenye atĩ kũrĩ andũ mekuo makunĩkĩirwo. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Narok, Kandra, kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.